ndamugeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndamwamũkĩra nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano, ngũgweta maũndũ mahithe, maũndũ ma kuuma o tene, maũndũ marĩa twanaigua na tũkamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra. Tũtingĩhitha ciana ciao maũndũ macio, nĩtũrĩraga rũciaro rũrĩa rũgoka ũhoro wa ciĩko cia Jehova cia kũmũgocithia na ũhoti wake na magegania marĩa aneka. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe ihinda tũthikĩrĩrie mũgambo waku ũkĩaranĩria na ithuĩ, ũkĩrũnga mĩtũrĩre itũ na kũmĩagĩrĩria mbere-inĩ yaku, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Marĩtũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 7 ngwambia mũhari wa 10 kinya wa 13. Na hĩndĩ ĩrĩa Samueli arutaga igongona rĩa njino-rĩ, Afilisti magĩkuhĩrĩria nĩguo marũe na Isiraeli. No mũthenya ũcio Jehova akĩruruma na marurume manene mũno ma gũũkĩrĩra Afilisti, na agĩtũma mamake mũno, o nginya magĩtorio mũno mbere ya andũ a Isiraeli. Nao andũ a Isiraeli makiuma kũu Mizipa na ihenya, magĩteng'eria Afilisti makĩmoragaga kũu njĩra-inĩ, makĩmakinyia mũhuro wa Beth-Keri. Ningĩ Samueli akĩoya ihiga, akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Mizipa na Sheni, akĩrĩta Eben-Ezeri, akiuga atĩrĩ, nginyagia hau nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Nĩ ũndũ ũcio Afilisti magĩtorio mũno na matiacokire gũtharĩkĩra bũrũri wa andũ a Isiraeli rĩngĩ. Ihinda rĩothe rĩa Samueli atũũrĩire muoyo, guoko kwa Jehova gwatũũrire gũũkĩrĩire Afilisti. Thoma rĩtũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Johana 9 ngwambia mũhari wa 30 kinya 34. Nake mũndũ ũcio akĩmacokeria atĩrĩ, Ngai ũcio nĩ ũrirũ-ĩ, inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa oimĩte, na nĩwe ũhingũrire maitho. Nĩtũĩ atĩ Ngai ndathikagĩrĩria andũ ehia, athikagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũngai na ũrĩa wĩkaga wendi wake. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua ũhoro wa mũndũ ũhingũrĩtwo maitho aciarĩtwo arĩ mũtumumu. Korwo mũndũ ũyũ ndoimĩte kũrĩ Ngai, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka. Igũrũ rĩa ũhoro ũcio magĩcokia atĩrĩ, we waciarirwo ũrĩ na mehia, ũngĩkĩgeria atĩa gũtũruta? Nao makĩmũikia kũu nja. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na kahe kĩĩrĩgĩrĩro, na ndĩ thĩinĩ wakĩo na mahinda ma rũciinĩ. Nĩtwathoma kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere 7 kuma mũhari wa 10 kinya wa 13. No rũu nĩ rũgano rũnene rwa ũrĩa Ngai akorirwo oimĩrĩire na agacokereria ciana cia Isiraeli. Na ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa gũcokerio ithandũkũ rĩa Maathani, na haha twathoma nĩ ũrĩa Ngai amarũĩrĩire kuma kũrĩ Afilisti. Na ũndũ ũrĩa mũnene mũno ingĩenda twĩcirie ũhoro waguo nĩ ũguo Samueli
ahandire ihiga rĩa kĩririkano gatagatĩ-inĩ ka Mispa na Sheni, tondũ ndendaga maũndũ marĩa mekirwo nĩ Mwathani andũ aya makariganĩrwo, no nĩendaga makaririkanaga na njiaro ciao ikaririkanaga. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkagĩrwo nĩ Mwathani, mamwe mamo aira arĩa mangĩtuĩka ira ũndũ ũcio twahingĩrio nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ũndũ ũkũhoyaga na wathaitha Ngai na akũhingĩria we, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta ũira wa maũndũ macio no we, tondũ nĩ ũĩ rĩngĩ ũgũthaithaga Ngai na hitho. Rĩmwe nĩ tũmũthaithaga tũrĩ arwaru, hĩndĩ ĩngĩ tũhotereirio tũkĩmũhoya ũrekeri na tũkamwĩra watũrũgamia nĩ tũgũtũra tũkenete na tũtikariganĩrwo. No kaingĩ nĩ tũthiaga tũkariganĩrwo ona maũndũ marĩa na mĩkuru ĩrĩa tũringĩtio nĩ Mwathani, mbara twĩrũĩrĩirwo, tũkariganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa wĩira ũrĩa tũrutaga. Maũndũ marĩa mũndũ eyoneire me bata mũno, na ũrĩa tũikaranagia na Ngai o mũthenya nĩ atonyaga maũndũ-inĩ maitũ, agatũma tũmuone, agatũma maũndũ-inĩ maitũ akorwo thĩinĩ wamo. No mahinda maingĩ nĩ tũriganagĩrwo na tũkaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kĩririkano, ona rĩrĩa tũrũĩrĩirwo mbara nyingĩ mũno nĩ Ngai. Tũthiaga rĩngĩ ona tũgĩikarania nake nĩ ta Ngai tũtarĩ twarutithania wĩra nake na twanamũhoya na agatwĩkĩra maũndũ manene. He bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ wa wĩtĩkio kũririkanaga ikĩro iria twakĩrio nĩ Ngai. Harĩa wakĩrio nĩ Ngai, ririkana na tiga kũriganĩrwo. We nĩwe mũira wa mbere wa atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ahingagĩria mũndũ maũndũ marĩa endete. Samueli ndendaga kũhotanĩrwo gũkũ mahotanĩrwo nĩ Ngai kũriganĩre, no nĩendaga ũtuĩke ũira ũkũhandwo na ũtũre ũtũmaga andũ metĩkie na mehoke Ngai. Nĩ twathoma ciugo ci thĩinĩ wa Johana 9 kuuma mũhari wa 34, no gĩcigo kĩu gĩothe kinya kĩa mũhari wa 9 nĩ rĩrĩa kĩa gĩcigo kĩu gĩa 9 nĩ mahinda marĩa Jesu ahonirie mũndũ watũrĩte mũtumumu, na arutani a watho, Farisai na anene a ndini nĩ mareganaga na ũhoro ũyũ wa atĩ mũndũ ũyũ ndahonetio na kana Jesu nĩ mwĩhia tondũ nĩ ahonanirie mũthenya wa Thabatũ. No mũndũ ũrĩa wahonirio akĩrũgama akiuga na akĩmacokeria akĩmera nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ ahonirie, ndikuonaga na nĩ ndĩrona. No rĩrĩa ningĩ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mũndũ ũrĩa mũthingu, na ti ũndũ wa kawaida mũndũ waciarĩtwe mũtumumu kũhona. Mũndũ ũyũ no nginya akorwo imĩte kwĩ Ngai. Ũmĩrĩru ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ wahonetio woimanĩte na ũrĩa we mwenyewe
agarũrĩtwo nĩ gũcemania na Jesũ. Na ũira wa mbere wa mũndũ wohonokio umanaga na ũrĩa ithuĩ tũgarũrĩtwo mũndũ rita rĩake. Ona andũ arĩa angĩ mangĩgĩa na nganja, wĩ mũndũ mwĩhokeku nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa umĩte na harĩa ũrĩ. Na ũira waku wa ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ waku, we nĩwe mũira wa mbere. Ona andũ arĩa angĩ mangĩkĩra nganja mawĩra marĩa Ngai arutĩte mũtũrĩre-inĩ waku, we nĩwe wa mbere na nĩwe ũmoĩ. He bata twahingĩrio maũndũ nĩ Ngai, ũira ũcio ũgatuĩka hinya witũ wa gũtũhunguria mahinda marĩa me mbere itũ, ũgatũteithia gũteanĩria nganja na gũthiĩ na mbere twĩna hinya mwerũ. Ngahoya atĩ ngoro citũ citige gũtuĩka cia kũriganĩrwo maũndũ-inĩ marĩa tũhingĩirio nĩ Ngai na tũkaringio nĩwe. Ona ithuĩ tũtuĩke andũ mahandaga kahiga ga kĩririkano, na njĩra ĩrĩa nene mũno nĩ kuongerereka hinya na kũrũgama tũrĩ aira a maũndũ marĩa tuonete Ngai agĩka na akĩhingia mũtũrĩre-inĩ witũ, na maũndũ marĩa tũmũthaithagĩra. Mũndũ ũyũ mũtumumu akiuga ũrĩa njũĩ nĩ atĩ niĩ ndĩrarĩ mũtumumu no rĩu nĩ ndĩrona. Ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte thĩinĩ witũ mbere wa ũhonokio ndũngĩkararĩka angĩkorwo thĩinĩ witũ kwĩna ũgarũrũku. Nĩ tũĩ kĩrĩa twarĩ na kĩrĩa tũtuĩtwo nĩ Ngai. Andũ arĩa me kĩririkano kĩa mawĩra ma Ngai nĩ marĩ wĩtĩkio wa gũtũũra o mũthenya. Daudi rĩrĩa arũaga na Goliath oigire, Ngai ũrĩa wahotanĩire rĩrĩa ndarũaga na mũrũthi na nduba, nowe ũkũhotanĩra kũrĩ Mũfilisti ũyũ, tondũ nĩ aririkanire ũrĩa ekĩirwo na akĩrehe ũira wa ũguo Ngai atariĩ na hau mbere harĩ maũndũ marĩa ageragĩra. Kwĩ hĩndĩ tũhana ta andũ mariganagĩrwo mũno, tũkorwo nĩ hinya, tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire mahinda marĩa mahĩtũkĩte, na tũkaga kũrũgama twĩna hinya nĩ ũndũ wa kĩriganĩro. Ingĩhoya tũtuĩke andũ me kĩririkano na matateanagĩria mawĩra marĩa Ngai arutĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani agocwo na mũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania kwaga gũteanĩria mawĩra maku, wĩra ũrĩa ũrutĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũhe ngoro ciĩna kĩririkano na cia gũthingata, na nĩgetha ona rĩrĩa guoka mahinda maritũ tũkaririkana we nowe Ngai ũrĩa wanakorwo na ithuĩ na wĩharĩirie gũtwarana na ithuĩ, na tũhagwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.